Rũgĩthondekwo mwaka wa 2006, rũhonge rwa andũ ethĩ nĩruo Youth Enterprise Development Fund rwatanyĩtwo gũteithĩrĩria andũ ethĩ gwĩkũria na njĩra ya kũmahe ngombo cia kũrĩha na njoherera nini nĩguo mahote kwanjia na gũkũria biacara ciao. No kuma rũhonge rũrũ rũmbwo rumĩtwo thutha nĩ mũkwa wa macira ma ungumania, ũndũ ũrĩa watũmire andũ ethĩ mage mwĩhoko naruo. Mũrũgamĩrĩri wa mbere wa rũhonge rũrũ Umuro wa Rio nĩahagũrirwo mwaka wa 2009 akĩgwetanio na ungumania ona gũtuĩka EACC nĩyacokire kũmwehereria mahĩtia ma ungumania. Naguo mwaka-inĩ wa 2014 kũrĩ ciringi mirioni 180 ciorire rũhonge-inĩ rũu na kamĩtĩ ya mbunge ya mathabu ma mũingĩ ĩkĩanjia gũtabanio thuthuria. Ũthuthuria ũcio wahithũririe ngwatanĩro gatagatĩ ka ũrĩa warĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rũu Roselyn Namuye, mũikarĩri gĩtĩ wa bodi hĩndĩ ĩyo Bruce Odhiambo na mũrũgamĩrĩri wa kambuni ya Quarandam Limited Mwonjoria Mukuria Ngamau. Mwonjoria Ngamau aheirwo kandarathi ya mathara ya ciringi mirioni 180 ya gwĩkĩra mĩtambo ya kĩrĩu ya waranĩria no gũtirĩ mĩtambo yekĩrirwo, mbeca iria ciahĩtũkirio nĩ Bruce Odhiambo hamwe na Roselyn Namuye. Mwaka wa 2018 rũhonge rwa gũcokia indo cia mũingĩ iria ciyĩtwo nĩrwoire nyũmba ya Mwonjoria Mukuria Ngamau ya ciringi mirioni 48.5 mwena wa Lavington, kaunti-inĩ ya Nairobi, gũkĩrĩkana agũrire nyũmba ĩyo na mbeca cia ungumania. Mwonjoria Ngamau athitangĩtwo hamwe na Roselyn Namuye ũrĩa warĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa andũ ethĩ no nĩakuire, na Bruce Odhiambo ũrĩa warĩ chairman wa bodi ya rũhonge rũrũ ũrĩa nake wakuire. Mũtumia wa Mwonjoria Ngamau onake nĩathitangĩtwo na ungumania ũyũ ona gũtuĩka nĩ macokire kũgĩa na ngirimiti na wabici ya thitango cia mũingĩ, ũguo akĩaga gũthitangwo, ũndũ ũrĩa watũmire Mwonjoria Ngamau atigĩrwo cira wa ungumania arĩ wiki. Thutha wa kũnyitĩkana na mahĩtia na igoti, rĩu ekũrĩha baĩni ya ciringi mirioni 720 na acoke arĩhe mirioni 180 iria ciorire rũhonge-inĩ rwa andũ ethĩ. Ũguo nĩ kuga ekũrĩha ciringi mirioni 900 irĩ ciothe kana kundĩkwo kĩoho kĩa mĩaka 27. Itua rĩrĩ rĩheanĩtwo nĩ mũcirithania Douglas Ogoti. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki.